Hindi ya mihang'o ya ungani wa maoni megie kwambatĩria ikero gwa taoni ya Sagana na Kagio na Wang'uru nĩguo gũtua mũthubarĩ, mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene kũnyita mbaru mũbango ũyũ. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, Minista wa Mĩgũnda Reverend Samuel Kajobe augĩte atĩ matanyĩte gũthondeka mĩthubarĩ ĩrĩ na kũrĩa taoni ya Kagio na Sagana ĩkũnyitithanio gũkũ nayo ya Wang'uru ĩkĩrũgamĩrĩra. Nĩkĩo nĩ ũndũ wa wongerereku no ũkũrũ wa taoni ya Kagio yanyitanĩra na Sagana no twende tuĩke mũthubarĩ nĩgetha maũndũ ma ũcomba na ũkũria wa matũra makorwo magĩkĩka thĩinĩ wa gũkũ. Kũrĩa kũngĩ nĩ Wang'uru nayo nĩ iboya ritũ nayo nĩ gũtuĩka mũthubarĩ ĩrũgamĩtie ikamwĩng'ang'ia nayo matũra marĩa mariganĩtie nayo ta Athiba, Kĩmbĩmbĩ, Karira kũrĩa thibitarĩ mĩceni ya Kathoreki nĩ thibitarĩ mũnene mũno na matũra marĩa mariganĩtie na Kajobe augĩte atĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩ na mũthubarĩ ũmwe tu wa Kĩrogoya Kutus na wona ĩngĩ ĩrĩ yathondekwo taoni ici nĩ iriamũkagĩra kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. MCA wa Kareti Jeremia Makimi augĩte atĩ taoni ici nĩ ikoretwo igĩkũra na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa andũ, ũguo kũrĩ na bata gũkorwo na mũbango mwega wa gũciramata. Iye wendi wakwa no nyende tũnyitithanio na Kagio nĩgetha ĩkorwo ĩ mũthubarĩ na the moment gũtuĩka mũthubarĩ nĩ tũgũteithĩka mũno tondũ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩona mbeca cia nja. World Bank nĩ gũtũteithia, thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtuongerera mbeca, barabara citũ nĩ gũkorwo igĩthondekwo nĩ kura. Aikari magĩkenera mũbango ũyũ maugĩte atĩ aigithia nĩ magũcera mĩena ĩno na nĩguo kwambĩrĩria biacara iria igũkorwo igĩthondeka mĩeke ya mawĩra. Rĩrĩa twĩna municipality nĩ tũrakena tondũ akorwo nĩ mĩgũnda itũ, akorwo nĩ mbroti iria twĩnacio thĩinĩ wa area ĩno nĩ tũkũbota gwaka nyũmba njega na kũgĩa na ageni angĩ megũbota kũigithia gũkũ na nĩgetha guo maigithia tũgakoragwa yani twake nyũmba igakorwo cina baita makĩria na mawĩra maitũ manene tondũ andũ arĩa mena mawĩra manene mekũbota gũka kũigithia gũkũ na tũrutithanie biacara nao. Koguo nĩ tũrakena tondũ mavinda tamani tũramenya akwa nĩ ngari ya mwaki tũgĩra ngari ya mwaki Kĩrũgũya. Population ĩtũkoretwo tũrĩ andũ aingĩ mũno, tukakora kuna shinda kama hiyo mambo ya maondo ma drainage, unganio wa takataka, hena kĩndũ kĩngĩ okorwo nĩ ta rũkũngũ, gũkũ rũkoragwo na rũkũngũ mũno, rĩu ngona rĩu angĩkorwo no tũhote gwĩkĩrĩrwo ĩyo kana tũtuo municipality, tu nĩ tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũngĩrekebisha na taoni ya ngũrũbani ĩthere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.